Igooti kugerera acirithania atano rĩtuĩte president ndarĩ na hinya watho-inĩ wa kwambĩrĩria mũtaratara wa gũcenjia katiba ta ũrĩa president Uhuru Kenyatta ekire, na mũbango o wothe ta ũcio wagĩrĩirwo nĩ kumana na mbunge kana mũingĩ. A declaration is hereby made that civil court proceedings can be instituted against the president or a person performing the functions of the office of the president during their tenure of office in respect of anything done or not done contrary to the constitution. President Uhuru Kenyatta arĩ ta mũndũ kĩũmbe, igoti rĩtuĩte nĩ agararĩte gĩcunjĩ gĩa 6 gĩa gatiba kũringana na mĩhĩtwa ĩrĩa yehĩtire akĩingĩra wabici ya president ya gũkorwo na mĩtugo mĩrũngĩrĩru na kũgitĩra watho. The prayer for an order that Mr. Uhuru Muigai Kenyatta makes good public funds used in the unconstitutional change process promoted by the steering committee on the implementation of the Building Bridges to a United Kenya Task Force report established by Mr. Uhuru Muigai Kenyatta is declined for reasons that we've given in our judgment. Ningĩ igoti riugĩte kamĩtĩ ĩrĩa yombĩtwo ĩtongoria mĩbango ya kũgarũra katiba ti nginyanĩru kũringana na watho, na koguo mũbango wothe wakinyanĩirio rungu rwayo nĩ mũgarũ wa watho. A declaration is hereby made that the entire BBI process culminating with the launch of the Constitution of Kenya Amendment Bill 2020 was done unconstitutionally and in usurpation of the people's exercise of sovereign power. Igoti riugĩte no nginya commission ya ithurano na mĩhaka IEBC ĩtabanie kambĩini ya kwandĩkithia aikia a kura mbere ya mũbango ta ũyũ wa gũcenjia watho, ũndũ ũrĩa ũtekirwo, na ona korwo IEBC nĩ yandĩkithirie aikia a kura kũrĩ na mũhĩnga ũngĩ. A declaration is hereby made that the IEBC does not have quorum stipulated by Section 8 of the IEBC Act as read with paragraph 5 of the second schedule to the Act for purposes of carrying out its business relating to the conduct of the proposed referendum, including the verification of signatures in support of the Constitution Amendment Bill and Article 257(4) of the Constitution submitted by the Building Bridges Secretariat. IEBC nĩ hetwo mũkana wa gũteithĩrĩria na njĩra o yothe gũkinyanĩria mendekithia ma kũgarũra watho rungu rwa riboti ya BBI. A permanent injunction be and is hereby issued restraining the IEBC from undertaking any processes required under Article 257(4) and 257(5) in respect of the Constitution of Kenya Amendment Bill 2020. Ihinda-inĩ rĩu igoti rĩtuĩte mbunge cia kaunti ya Senate na mbunge ya bũrũri itirĩ na hinya wa gũcenjia na njĩra o yothe mendekithia marĩa maumanĩte na mũingĩ. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Gathoni Wanjihia.